Ketia. Nitoinuke. Makemutiga. They left him. Yes. So na ni mundu ari na gakari gake. Koguo ni andu aya we na mundu ikaraga nginya gwake. Riu ri kande no ri ne ikarangire gikinjia kindu ta 8:30. Amathire kindu thaa 7. Na 8:30 igiciria atiri kigwa ne yoka wega igiciria Ketia. Ainuke. Na akiinuka haria cera situation, it is the car that knew home. Yes. It's not the guy. Kande no ri ne gikinya mucie kwayo na kehingura na keingira anyita ikira ri aikirie nyumba ri thimu yake we atekumenya ri ikindayo no amenya yahurira u muka acha yahurire mo yakanda ici hindi yo nake ri nyumba ri nikugamba aragamba tondu riu rikira kiratumaga mbere ari na frustration nyingi muno riu ni kweyariria yaragiria ni kweyariria guku nyumba mundu ni kugamba aragamba nyumba ni kurira ararira ni gucakaya aracakaya nyumba gwake by the way riu ni no ndiraigua thimu ona ni yoirwo tondu uria nake ni yoire koguo onake ni araigua maundu maria mareka atia marathi na mbere na kuria mathi na mbere nake hindi yo ri nyumba nake na mutumia wake makigua uria maundu maria mundu araria ri no nginya hakorwo he no ndu urathie na mbere thini wa nyumba tondu nigua nginya indo ikigwa na ti ndogwa ni kombe ahura mateke kou kahura gikombe mateke akahura thani mateke akahura poti iteke kiumbuka niyo kehura firiji kiroguana maundu maya ri uyu nake no araigua ni warageria kumwira haru nanyita na tondu thimu ni kwendaro indairire igoti-ini kimahitia koguo na tinda ukiwa haru uyu ndaramenya kana thimu ni ihurire atarakimenya kana ni ihurire na ni akamenya akomba kuria ngambe igue uria kurathi na mbere o ni araigua na hindi okwanjo na mutumia yake ni areka atia ni araigua ni marathikiriria kindu thaa 9:30 ri na kindu thaa 9:30 au uguo ri mutumia yake na uyu atiriri ndungirekereria your friend nanyita eta murata ucio ngirake muma nake muthie mutindagakorwo ni ngero areka atia aragera ni ngero aregera nanyita haya makiuma akihurira uri ongi akimwira kimundu ni uri ndaigua ri wangania tikwega na ngania ri either ni kwegera ngero kana kaundu ka muthemba uriku kindu ta kiu makioyana ngari igiri me mathie gwa kanda eno nikuo mathie mucii gwake maraire au nginya thaa 1 thaa 2 atekweigua atiriri arikia macio mothe akirogwo kwa makomire he slept very well he slept very well uri gero mathaire mathaa 1 na nuthu thaa 2 ri makira na the best thing ni tumenye ura tukuruga gate na muruna irigete nginya na thitima rwanyita ni mati marahutia makaigua thitima ioni magatigana na uhoro riku magatigana na uhoro ucio magita neighbors nigetha kumenya ura gugwika atia riu kwavocirwo gwita mundu wa thitima akireia 2,000 gwika atia nigetha areke mwaki makiruga maruga ri gwita mundu uyu kumwitokire ri na ni mirango ire tatuikaga ri nginya thaa 4 wanyita thaa 4 niguo eiguire akeigua akirora thimu-ini yake ri akiona thimu yake ina missed call 400 missed calls na missed call ta 400 iria cie thiini wayo akarigagwo niki agicoka akeigua njari kwina andu riu ni gwacokire akigwo na ndirica-ini ri ona tiwe we ukiria aca kwina ka commotion ke ndirica-ini wanyita na ndirica ina nginya katini riu andu ni mokire nginya na kirumba riu ni gutua ndirica mareka atia maratua ndirica akiguria katini wega kana muratawe akimuria kariki ana kawana kujiona akimuria kariki akimwira riu ri ngai tahingura akehingura arakora andu aingi nja tondu matuire ngati na matonya riu marecira mundu na cibu magirite makagira nginya cibu nigetha kungituika kwina undu wonekire ri cibu akorwo ari muira akiuma tondu ona ndaramenya kira kirathie na mbere aumire na tumai na gacuba nyitete uguo riu akinyua ena kinyatha tondu harukirie kinyatha na matari tondu nginya maundu mathogota maria arari namo mothe ni mathiru akirima njohi ni majohi aria coka nomo riu ambiriria kwira na ngoro yake atiriri ona akihingura mirango ucio enda guthie ni athie pio ni kariki
no ale mole barangire gake uria riu athiete atia na ciana ni no ndeite ni no ndi maundu maria aragia thimo-ini aka ngwire ni ra imagine murataguo auma thaa 7 kirabu itha-ini ria thaa 9 ri thimu yehura kamundu cia komete mathaa maigana meri akoma mathaa meri acokoka na ringi tondu aya ni mamutigite koguo ndakomete ngorwo komire agiukira thikiriria ndari toro igweci ari toro kana gatoro karia gagikorwo ni karia kahutagia mundu urio mutumia agagukiria akwira thimu yaku ni ireka atia ni rarira riu ta imagine atiriri mundu uyu ri ndanakoma ici ni thaa 9 na nuthu ni arandi gwaku riu mwi thaa-ini 4:30 we uma toro akaraira agikuria na akaraire husband waku ndukeite na ndukehurage ukiuma ri waima na tumai na gacuba akamuragia niki akamuragia kari undu okarire tene ni kari ki kurathia andu aya othe na kai no muhinguriire ngiti mugereire ku ranyita andu aya othe niki mareka guku ukamwira atiriri thimu yaku ri we no urahurire thimu kamuria ni ngenda ki aitha ndiratigana nawe wai watigana wai thini akira kuinuka ndirainukire ndani na kiu ndirana akira kuinuka ndirainukire ni ndirahura thimu nyita kihuraga thimu utuku ucio wira riu ri urahurire thimu na nduraragia ni uraragia urahurire thimu no maundu maria uragambaga nyumba ino ri ona ni uraguthire he indo turaigua nginya ukigutha ukiguthithanagia no ukiugaga ona ni ukuyuraga ukaiga ni ndiurage ni no ndiurage ndu wake ni no anga Kristo we mwene anjire ndiurage no ti mundu wathi ni ndingeruta muoyo mani igwe ndukomete ona urairo kirira agia mutumia aku no urakuruka rukire wauga ati no ko ni njohi iraria mutumia aku aca thio murore we ende ori mahurite thimu gicagi Rwanyita magetana na makahura kwa mutumia rwanyita makahurira mutumia makamwira tikwega riu mutumia arariguka mugike uguo mukinjirira guguikara agicoka kuhurirwo arerwo ai ucio ndari undu na uru by the way kucia no uri agikundite ni ucio ngemuya ari kunyua kiri uguo aturaga inegere riu ekunyua aturaga uguo ahuraga nginya indo mateke ndona nginya gwako utikoragwo nyau ahuraga nginya indo mateke ndatekaga riu ta imagine kata kwaria oro wa mari unjira ucio ni saitani wa muthemba gani na saitani uyu ri mwena waku kana mwena wa murata uyu waku mwena waku yes it's the devil ndata ciaku riu ciothe nginya ciahunja kuhunja imagine atiriri kwaria horo wa mavina maneiba mutumia ni orire na ni athire thimu yehura yaka mundu mukunywa nako waigua ria kararia we waigua we niki gitumire ati korwo no thimu yaku yehura yaku yagire kuhura ya mukaniki hari andu ari othe oi we no yaku irinda irire na hindo ikwirinda emuhuko-ini wa igoti koguo mundu nginya arutire igoti etekuigua ari gathi aingira oriri akoma anyita o we nawe ukimuhangira wone saitani uria turutithagia wira muru we ukimuhangira kari gigikorwo wikite saitani nigetha kurutithia wira muthemba ta ucio wakuma nginya gwaku na tena ate nginya mutumia waku ikamekizwa ya ndero mwana mutumia waku hau koguo ni muraigua koguo mutumia no araigua tha no urakwira hindu ngika uguo mundu ndeka murata wake uma uthio kana na muma nake tiakuwa ni njohi ti njohi uma ko kwa hoteka we nawe tawa kwa ndeta kuma kula kwa nyugo kagwita na no we kwa mundu ta imagine na no we kwa andu makomaga matari nguo ciothe riu ko waharukia kimuvuto ko wina nguo tari ayo kita ko higuraga athi baronguga uzo mundu aita niki ukihuragira harataku we handi ukomete oko ndukomete mani tutigithie gwa kata tuthi tucemanie tondu maundu maria nie ndaigua ri we mani we ngora mbere ni ona ndingigweterera tikwega ngora mbere tikwega ukarandi hau thaa 9:30 na no ithaa riu nirio ngaiagayaga irio na muoyo
ithaa riu thaa gatagati ga thaa kenda na thaa 10 Ngai ni wagera gagairwo na muoyo we wi toro ni kugorota urangorota mwageria nginya kugutha ndirica ya na kiroba ndingeiguo naki ni gutio murabitua oiguage andu makirana ati andu akumitua guo ri gutha gicicio wambe ucuthie wambe ucuthie gicicio-ini arekioi nigetha tumenye haria tukurutia ukaiguira hau ukambararia guoko ukahingura ukoria ati no leke Zaimo leke reu leke andu wahe oyuria andu gwakwa nja oya niki mani we nawe niki kogo ndwi uragite wow ati kwiyuraga nie haiya emudoga yo twanyura ki ende urori uria winja kanyuite ki uria winja uramurika we aranyuire ki tondu arehire andu gwaku ati no wiyurage we mukero no ni te urage ni no aka Kristo Kristo no yabuka tu de urage na de urage no anybody else no anybody in this world ngedi keruta muoyo hindi omuraiguaga akihura thani akahura indo mundu akiuga gutiri undu ta nganja ucio akanja ndi maiti ndangithie na ciana ciakwa ona umuthi no ndicurie na ni ngwicuria ndio niguo rauga wi kuu na waiguo goti muini mutumia akanyita thimu akahoria akwa ndume we uma thie abothi we abohanyuke na unjire uria guguikara mwaikaria mundu thi kama mundu urakiona by the way ni urahurire thaa 9 urahurire thaa 9 na ndagika 2 na thimu yaku ndirathikiririe thaa nginya ndagika 15 akuria nie reke ngwira nie ndaingira nyumba nona kuingira nyumba uguo nie ndirokire ndutite nguo ndaingira oriri nie ndaingira oriri gutiri handu hangi ona ha ukaigua ria atiri kaijo hino thiko ici ndiranywira tharia memory iko uraithio githie kilomita 30 athire kilomita ikaragaro wai na ngoria thiini ikaragaro wai na ngoria ni kurathia kumurora ukoria Ngai atiriri mwathani ni maita mariko njikite kari atia njikite saitani ndimwikite atia nigetha ndie ndukanjikaria mundu muriu akome Ngai atuteithie Mungu akusaidie ila dakika 33 ane mitambo-ini ya Kameme uka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Kata tukihomuka Thao ukimenyithio ni Panadol Extra